Wĩ mwega mũthikĩrĩria? Nĩ ndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, ngĩkwĩra o rĩngĩ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhete tũhote gũthoma ithomo rĩa ũmũthĩ rĩa kuma Samueli wa kerĩ 16 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ka 23. Namba cia kuona na ihenya arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ makwenda tũthome hamwe nĩ namba 387, na Ngai agũteithie tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma, ũmenye kana mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩ wacemania na andũ ta Shimei, o nginya hagakinya handũ magetwo ngui nguũ. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Daudi aakorirũo ahĩtũkangĩte hanini hau gacũmbĩrĩ-inĩ ka rĩambatĩro rĩa kĩrĩma-rĩ, Ziba, ndungata ya Mefiboshethu, ĩgĩtũngana nake, ĩrĩ na ndigiri igĩrĩ itandĩkĩtwo, na igakuuithio mĩgate 200, o na imanjĩka 100 cia thabibũ nyũmũ, o na ikũmbĩ 100 cia maciaro ma hĩndĩ ya riũa, o na mondo ya ndibei. Nake mũthamaki agĩkĩũria Ziba atĩrĩ, Nĩ atĩa wĩcirĩtie ũkĩndehere indo ici? Nake Ziba agĩkiuga atĩrĩ, Ndigiri ici nĩ cia kũhaicagwo nĩ andũ a nyũmba ya mũthamaki, nayo mĩgate ĩno, o na maciaro maya ma hĩndĩ ya riũa, nĩ cia kũrĩo nĩ aanake. Nayo ndibei ĩno nĩ ya kũnyuagwo nĩ arĩa mangĩũrĩrũo nĩ hinya gũkũ werũ-inĩ. Nake mũthamaki agĩkĩũria atĩrĩ, Mũrũ wa mwathi waku arĩ ha? Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki ũũ, Aikarĩte Jerusalemu. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, 'Ũmũthĩ nĩguo nyũmba ya Isiraeli ĩkũnjokeria ũthamaki wa baba. Nake mũthamaki agĩkĩĩra Ziba ũũ, Atĩrĩrĩ, indo ciothe cia Mefiboshethu nĩ ciaku. Nake Ziba akiuga atĩrĩ, Nĩ ndakwĩnyihĩria, reke njĩtĩkĩrĩke nĩwe, wee mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa. Na rĩrĩ, Mũthamaki Daudi aakinya Bafurimu-rĩ, atĩrĩrĩ, hagĩkiumĩra mũndũ ũmwe hau wa mbarĩ ya nyũmba ya Saũlũ, wetagwo Shimei, mũrũ wa Gera. Agĩkiumagara, agĩũka akĩrumanaga. Nake agĩgĩikĩria Daudi o na ndungata ciake mahiga. Nao andũ othe na njamba ciothe magĩikara mwena wa ũrĩo wa mũthamaki o na mwena wa ũmotho. Nake Shimei rĩrĩa aarumanaga oigaga ũũ, Thiĩ na kũu, thiĩ na kũu, mũitithia thakame ũyũ, wee mũndũ mwaganu mũno! Jehova nĩwe ũtũmĩte ũcokererũo nĩ thakame yothe ya nyũmba ya Saulu, ũrĩa wee ũthamakĩte ithenya rĩake. Nake Jehova nĩanenganĩra ũthamaki waku awĩkĩra moko-inĩ ma Abisalomu mũrũguo. Atĩrĩrĩ, nĩũcokereirũo nĩ waganu waku wee mwene, nĩ ũndũ wĩ mũitithia thakame. Hĩndĩ ĩyo Abishai wa Zeruia akĩũria mũthamaki atĩrĩ, Nĩ kĩ gĩgũtũma ngui ĩno nguũ ĩkũrume wee mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa? Ndagũthaitha ũreke ninge mũrĩmo, ngamĩeherie mũtwe wayo. Nake mũthamaki akiuga atĩrĩ, Ndĩ na ũhoro ũrĩkũ na inyuĩ, inyuĩ ariũ a Zeruia? Tondũ nĩ kũrumana ararumana, na tondũ nĩ Jehova ũmwĩrĩte ũũ, 'Ruma Daudi-rĩ, nũũ ũngĩgĩcoka kũmũũria, 'Weka ũguo nĩkĩ?' Nake Daudi agĩkĩĩra Abishai, o na ndungata ciake ciothe ũũ, Atĩrĩrĩ, kũngĩkorũo mũrũ wakwa, o ũcio uumĩte mũthirimo wakwa niĩ mwene, nĩ gũcaria aracaria kũnduta muoyo-rĩ, kaĩ Mũbenjamini ũyũ nake angĩkĩaga gwĩka ũndũ ũcio atĩa? Tiganai nake, rekei arumane, nĩ ũndũ Jehova nĩwe ũmwĩrĩte eke ũndũ ũcio. Hihi no gũkorũo Jehova nĩekũrora amenye ũũru ũcio njĩkĩtwo, nake andĩhe anjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa irumi icio numĩtwo ũmũthĩ. Tondũ ũcio Daudi na andũ ake magĩgĩĩthiĩra o ro ũguo na njĩra me rũgongo rũmwe, nake Shimei akĩgera rũgongo rũrĩa rũngĩ ang'ethanĩire na Daudi, nake agĩthiĩ o akĩrumanaga, agĩikagĩria mũthamaki mahiga, o na akĩminjaga tĩri. Nake mũthamaki o na andũ othe arĩa maarĩ hamwe nake magĩkinya Ayefimu, nake Daudi akĩhurũka kuo anogoke. Nake Abisalomu o na arũme othe a Isiraeli magĩgĩthiĩ magĩkinya Jerusalemu, nake Ahithofeli agĩkorũo arĩ o hamwe nao. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Hushai ũrĩa Mũariki, mũratawe wa Daudi, aakinyire he Abisalomu-rĩ, Hushai ũcio agĩkĩĩra Abisalomu atĩrĩ, Ngai arogũtũũria, mũthamaki ũyũ! Ngai arogũtũũria, mũthamaki ũyũ! Nake Abisalomu agĩkĩũria Hushai atĩrĩ, Githĩ wega ũrĩa ũgĩkaga mũrataguo nĩ ũcio? Nĩ kĩĩ gĩakĩgiririe ũtwarane na mũrataguo? Nake Hushai akĩĩra Abisalomu atĩrĩ, Aca, ti ũguo. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa Jehova na andũ aya o na andũ othe a Isiraeli mathuurĩte-rĩ, niĩ na niĩ no mũhaka nduĩke wake na njikare harĩ we. O na ningĩ, mũndũ ũrĩa ndĩkĩagĩrĩirũo nĩ gũtungata nĩ ũrĩkũ? Githĩ ndiagĩrĩirũo nĩ gũtungata mũrũwe, njikaranĩtie nake? O ta ũrĩa ndatungataga thoguo njikaranĩtie nake-rĩ, ũguo noguo ndĩrĩgũtungataga wee njikaranĩtie nawe. Thutha wa ũguo Abisalomu agĩkĩĩra Ahithofeli atĩrĩ, Ta heana kĩrĩra kĩa ũrĩa twagĩrĩirũo nĩ gwĩka. Nake Ahithofeli agĩkĩĩra Abisalomu atĩrĩ, Thiĩ, ũkonane na thuriya cia thoguo iria itigĩtwo ciĩikaragie mũciĩ, nao Aisiraeli othe nĩmekũigua atĩ wĩ mũthũũre biũ nĩ thoguo, nao andũ othe arĩa me hamwe nawe nĩmekũũmĩrĩria magĩe na hinya. Tondũ ũcio Magĩtambũrũkĩria Abisalomu hema nyũmba-inĩ ya igũrũ. Nake Abisalomu agĩkĩonana na thuriya cia ithe, akĩonagwo nĩ Aisiraeli othe. Nakĩo kĩrĩra kĩa Ahithofeli, kĩrĩa aaheanaga matukũ macio, gĩgĩgĩikara o ta kĩa mũndũ wahoyaga ũhoro he Ngai. Ũguo noguo kĩrĩra kĩrĩa gĩothe Ahithofeli aaheanaga gĩaikarire me na Daudi o na me na Abisalomu. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku na mwĩrĩ waku, na ũrathimwo mũno na ũtaũkĩrwo na ũrĩa Ngai agũkũhotithia. Nĩ tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ. Na nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, na Ngai akũrathime. Thengiũ.